Hatigĩrĩ ũndũ ũtanganja nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku wambĩrĩirie oro wega na rĩu no ũthiĩte na mbere na mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Ithuĩ gũkũ kwa Moses Kanyira TV no tũthiĩte na mbere gwĩthagathaga gũkũmenyithia mema mũtetwo rangi ngathĩti-inĩ. Ũmũthĩ arĩ nĩ mweri 27, nĩ mũthenya wa Friday kana gatano, nĩ mwaka wa 2020 mweri ndũkĩro 11. Hatirĩ ũndũ tanganja andĩki a ngathĩti ĩno moete kĩramu kĩa rangi mũtungu na moya kĩramu kĩa rangi mũtungu makamotereria headline karatathi-inĩ ka white na makandĩka BBI splits Ruto camps. BBI split Ruto camp. Ũguo nĩ kuga atĩ mũbango kana riboti ya BBI rĩu nĩ yamũranĩtie kana nĩ ĩtanĩtie na gĩkĩro kĩigana ũna timu ya mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka rĩu thutha wa mũbango wa thaĩri wa BBI ũrĩa ũrarugũririo thaĩri cia BBI kuoywo rĩu kambĩ ya Tangatanga nĩyo ĩkoragwo ĩkuruhanĩtie na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩu ĩrauga atĩ kũrĩ maũndũ mamwe ĩgunĩkĩte namo namo mamwe ĩkorĩrwo nĩmo ũũ nĩ thutha wa kĩrĩa kũragĩtuĩka atĩ rĩu mawoni mwanya mwanya thĩinĩ wa kambĩ ya Ruto maronekana mathiĩte ta makũraihanĩria hanini kana gũkonekana harĩ na ũtiganu wa ũrĩa kũrarĩ na rĩu gũgatuĩka nĩ mamũkanĩte na gĩkĩro kĩigana ũna na makinyĩte handũ rĩu timu ya Ruto ĩrarigwo nĩ yuge kana yes or no thutha wa mũbango wa kuoya theri wa BBI gũkorwo ũrarugũririo ica ikuhĩ nĩ President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Tũrĩ o benji ĩno ya mbere rĩu mwena ũyũ wakwa wa ũrĩo wa ũrĩo nĩ atĩ IEBC reforms push not over yet ODM. Mũtongoria wa mwena wa kana wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩaugĩte mĩto ya gũtindĩka gwĩkwo mogarũrũku kamĩtĩ-inĩ ya IEBC ndĩthirĩte. Ona thengia ya gũkorwo atĩ rĩu maũndũ marĩa maratuĩkaga atĩ marĩ thĩinĩ wa BBI matĩ ciama cia gĩũteti ikahegwo kanya ga gũthura kamĩtĩ kana makomishona kana kũramata kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ũkweherio thĩinĩ wa mũtaratara wa BBI. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga aragĩkiuga atĩ mũbango ũcio rĩu no wĩkĩke kana mũbango ũcio no ũhote kinya gwĩkĩka thĩinĩ wa mbunge na to kinya ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa referendum. Na tũrĩ benji ya mbere mwena wakwa wa ũrĩo rĩu nĩ atĩ inside fresh plot to kick out Sonko. Rĩu kũrĩ na mũbango mwerũ wa gũikia nja gavana mũthagathagie wa kaunti ya Nairobi nĩwe Mike Mbuvi Sonko. Kũragĩtuĩka rĩu kĩama kĩa ODM kũgerera mũtongoria Raila Odinga rĩu nĩ maracemanirie kũbanga ũrĩa rĩu mangĩnyitana na Jubilee gũkorwo rĩu makĩhagũra na kweheria rĩu gĩturwa-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike Mbuvi Sonko gavana wa mũciĩ wa Nairobi. Ũũ nĩ thutha wa gũtuĩka gavana wa mũciĩ wa Nairobi nĩ athiĩte na mbere gũthagathagia rũhonge rwa Nairobi Metropolitan na kũrĩa ica ikuhĩ araremirwo nĩ gũkorwo kana araregire gwĩkĩra bajeti thaĩri ya kaunti ya mũciĩ wa Nairobi na ũguo gũcũngĩrĩria maũndũ ma kaunti ĩno kuonekana ta marakobobana. Tũrĩ o haha thĩ bĩnji ĩno ya mbere ngathĩti ya Daily Nation virus 17,000 teachers to keep off class. Rĩu o rĩrĩ mũbango wa gũkorwo cukuru nĩ itanyĩtwo kũhingũrwo Januari 4 mwaka ũgũka wa 2021 rĩu kũragĩtuĩka arutani ũngĩ na ũngĩ 17,000 matigakorwo makĩhingũra cukuru. Aya nĩ arutani arĩa marĩ na makĩria ma ũkũrũ wa mĩaka 58, mĩaka ĩrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte matiagĩrĩire gũkorwo magĩcoka thukuru tondũ mĩaka yao nĩ mĩaka ya gũkorwo matirĩ na hinya wa gwĩtiria mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩthecereria macukuru-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ rĩu arutani acio magĩrĩire gũkorwo makĩrutĩra wĩra mũciĩ na nĩo maigĩtwo ngurubu-inĩ ya andũ arĩa metagwo vulnerable age group, nĩ mĩaka ĩrĩa ĩrĩ na ũgwati mũnene wa gũkorwo makĩhutio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga bĩnji ya mbere, na ndeto ĩyo nĩ tũrĩthiĩ kũmĩona bĩnji ya mũico ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Tũkĩingĩra rĩu twambe rĩu tũkorwo tũkĩingĩra, ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra rĩu bĩnji ya kaigana, tũingĩre bĩnji kinya ĩmwe ĩmwe kwa ĩmwe kinya bĩnji ya gatatũ. Coronavirus restrictions blamed for a surge in city sponsor culture. Rĩu kũragĩtuĩka mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũcũngĩrĩirie rĩu andũ arĩa anini kana mumo na makĩria airĩtu mathiĩ na mbere gũthogothanĩrio mũtũrĩre wao gũkobobana kana gũthogothana. Ngathĩti ĩno ĩkauga atĩ airĩtu kana twana twa tũirĩtu kuma mĩaka 10 kinya mĩaka 15 gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ kũrakorwo rĩu nĩ makoretwo makĩonana kĩmwĩrĩ na andũ mwanya mwanya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo makĩ marakĩgerera kana nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩragĩtuĩka nĩ gwĩkora ũgwati-inĩ wa kĩgĩng'ũki gĩa COVID-19. Kũratuĩka andũ aya monana kĩmwĩrĩ aingĩ ao maraheo tũindo kana nĩ tũindo twa kũmagucĩrĩria ta nguo, kĩndũ gĩa kũrĩa, na kũragĩtuĩka ngurubu ĩngĩ ĩrĩa rĩu ĩragĩtuĩka nĩ ya ũkũrũ wa mĩaka wa iga igũrũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩtarĩ thukuru ĩraheo gĩa kũrĩa, ingĩ marorio gĩa kũrĩa, aingĩ maroria o kĩndũ gĩa kũrĩa, kana andũ a kũmarĩhĩra nyũmba. Nĩ riboti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere ĩrekereirio nĩ Ministry ya Health, rũhonge rwa Center for Reproductive Health and Ministry of Health, ĩrakĩonania gĩcunjĩ kĩa 36% kĩa atumia rĩu nĩ mambĩrĩirie maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ nĩgetha makorwo makĩona goods, indo na indo cia indo, hamwe nĩ irio, angĩ nĩ kũrĩhĩrwo nyũmba. Na riboti ĩno ĩronekana kĩũndũ gĩkĩ gĩũkĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 12 na makĩria gĩkeherera o rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũthiĩte na mbere kwagagia bũrũri ũyũ, na kuma rĩrĩa bũrũri ũyũ wahutirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩethecereire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ. Kuma hau tũkaingĩra ĩmwe kwa ĩmwe rĩu kinya bĩnji ya kana. Confusion rocks Ruto camp as sticking point in BBI dropped. Rĩu kũragĩtuĩka rĩu andũ arĩa makoragwo rungu rwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, nĩwe William Ruto, rĩu mena mawoni mwanya mwanya kana nĩ mambĩte gũkira na matirambĩrĩria kuga ũrĩa kũrĩ thutha wa kĩrĩa kũragĩtuĩka nĩ kũrĩ na confusion kana nĩ kũrĩ na maũndũ matarĩ maramenyekana thĩinĩ wa kambĩ ya Ruto thutha wa maũndũ mamwe marĩa marareganaga namo marĩ BBI-inĩ gũkorwo nĩ marathengirio. Mamwe ma maũndũ marĩa mareheririo nĩ atĩ ateti kwehererio kanya ga gũkorwo magĩthura kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ, makomishona, na kũramata kamĩtĩ ĩyo, na ũndũ ũcio rĩu ũrĩkoragwo ũgĩkwo nĩ ndundu mwanya ĩtahutanĩtie na maũndũ megiĩ gĩthirikari, nĩyo panel ĩrĩa ĩthuraga makomishona aya na magacoka makaigĩrĩrwo kabirũ. Mangĩ marĩa meheretio thĩinĩ wa BBI nĩ hamwe na kĩrĩa kũragĩtuĩka nĩ kweherio ũhoro wa rũhonge rwa borithi kana kanjũ ya borithi ĩrĩa ĩratuĩkaga ĩthuragwo nĩ president, ndeto ĩyo ĩgakorwo ĩkĩeherio. Na rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, arĩa marĩ rungu rwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri matironekana makĩaria mũno gũkariga rĩu nĩ mwerekera ũrĩkũ makuoya, kana nĩ gũthiĩ mwena wa yes kana mwena wa no. Na rĩu tũgĩthiĩ kinya bĩnji ya gatano, rĩu ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩragĩtuonia "Poll reform still on, ODM insists". Kũragĩtuĩka mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ augĩte mĩhang'o na mĩto ya gũkorwo magĩka mogarũrũku kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ndĩgũthiraga yatĩra. Ũũ nĩ thutha wa kĩrĩa kũratuĩka atĩ maũndũ macio ma gũthura kamĩtĩ ya ithurano kũgerera ciama cia ũteti heo kanya kweherio thĩinĩ wa mũtaratara wa BBI. Rĩu ũndũ ũcio Raila Odinga nĩ augĩte na thengia ya gũkorwo ũndũ ũcio nĩ ũreheririo no gũtindĩkwo na njĩra ingĩ na makĩria kũgerera mbunge. Raila Odinga augĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka no ĩkorwo ĩgĩcenjio kana mawatho mayo no makorwo magĩcenjio kinya kũgerera mbunge. Kũragĩtuĩka maũndũ mamwe nĩ maracenjirio kana ũndũ ta ũcio nĩ ũracenjirio, angĩ makiuga Raila Odinga ndarakorirwo akĩmenya kana ũndũ ũcio nĩ ũreheririo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo BBI. Kuma hau tũgathiĩ na mbere rĩu kinya bĩnji ya gatandatũ, na twakinya bĩnji ya gatandatũ tũgũkora atĩ rĩu kũrĩ na mũbango ũngĩ wa kũrutũrũra mũndũ ũgwĩtwo gavana wa mũciĩ wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. "State House call at Raila MCAs meeting cooked Sonko goose". Kũragĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩu nĩ aretete mũcemanio kũrĩa wabici-inĩ yake ya chungwa kũrĩa Capital, kana wabici-inĩ yake wabici-inĩ yake kĩũmbe ĩrĩa ĩkoragwo Capitol Hill, kũrĩa kũratuĩka mararĩrĩirie maũndũ mwanya mwanya arĩ nĩ hamwe na gũikia nja mũndũ ũgwĩtwo gavana Mike Mbuvi Sonko. Kũragĩtuĩka kĩama kĩa Jubilee kũgerera President Uhuru Kenyatta na kĩama kĩu nĩ marenda kũnyitana na kĩama kĩa ODM kana mũng'ethanĩro gũkorwo magĩikia mũndũ ũgwĩtwo Sonko nja. Ũũ nĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Mike Mbuvi Sonko kũgũthagathagia ũtongoria wa Nairobi Metropolitan, kũrĩa athiĩte na mbere na kũrega kinya gwĩkĩra thaĩri ya mbunge kana kũhetũkia budget ya county ya Nairobi. Kũragĩtuĩka rĩu Nairobi Metropolitan nĩ aramĩagithia kĩene na kũragĩtuĩka atĩ nĩ ĩraremwo nĩ kũruta wĩra kumana na mĩhang'o yake ya kũmĩagagia, kana Sonko kwagagia mũndũ ũgwĩtwo kana rũhonge rwa Nairobi Metropolitan. Kuma hau tũgathiĩ na mbere, tũgathiĩ mweki kwa ĩmwe kinya bĩnji ya kaigana, tũrathiĩ mwe kwa ĩmwe kinya bĩnji ya kanana, na twarĩkia gũkinya bĩnji ya kanana. Mũndũrũme ũrĩa ũrakuire ngari-inĩ ya matatũ gũkũ Nairobi ndanakue kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ngathĩti ĩno ĩrakiuga atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũcio aratuĩka ndanakua na mũrimũ wa COVID-19 na aya gũkorwo arakuire nĩ mũrimũ wa kũhũra ngoro. Ngathĩti ĩkauga atĩrĩrĩ, kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wake harĩ mũthuri ũretwo Leonard Odhiambo wa ũkũrũ wa mĩaka 57, kũratuĩka atĩ ũronekanire arĩ negative na mũrimũ wa COVID-19. Ũguo nĩ kuga atĩ ndanakua kuma na mũrimũ wa COVID-19. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mocarĩ ya City gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi nĩwe Patrick Mbũgua, ona kũrĩ oro ũguo nĩ augĩte atĩrĩrĩ, nĩ gũgwĩkwo postmortem kana nĩ gũgwĩkwo ũthuthuria makĩria wa mwĩrĩ wake kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie akorwo agĩkua. Kũragĩtuĩka mũthuri ũyũ atwarirwo mocarĩ akĩrĩkana arĩ na mũrimũ kana akua kuma na mũrimũ wa COVID-19, no rĩrĩa arathire arathimwo kũronekana ararĩ negative. Kũragĩtuĩka kũrekwĩrwo aya gũkorwo arakuire nĩ blood pressure kana nĩ thakame yake gũkorwo ĩrathiaga ihenya ihenya. Mũthenya wa kerĩ mathaa-inĩ ma thaa 1:30 cia rũcinĩ, rĩrĩa matatũ ĩmwe yathiaga na, ya, ya, ya mwena wa Mombasa Road, mũthuri ũcio nĩ kuonekanire akuĩrĩire ngari-inĩ ĩyo na gũkĩgĩa gĩthagathago kĩingĩ kwerekeire rĩu kũmenyekana ekwo postmortem kana ũthuthuria wa mwĩrĩ wake kũmenyekane kĩrĩa kĩramũragire. No superintendent kana mũrũgamĩrĩri mũnene wa mocarĩ ya Nairobi, ya City, City mocarĩ Patrick Mbũgua akauga atĩ arathimirwo aronekana ndanakua kumana na mũrimũ wa COVID-19. Na rĩu tũrĩ o benji ĩyo ya kanana, mawatho marũrũ rĩu nĩ mawongereirwo harĩ andũ arĩa marĩkoragwo magĩcemania na makĩria kũndũ ta ũhiki-inĩ na mathiko-inĩ. Kũringana na ũrĩa mũrimũ wa COVID-19 ũthiĩte na mbere gwatia bũrũri ũyũ, rĩu namba ya andũ arĩa marĩkoragwo magĩthiĩ ũhiki-inĩ nĩ nyihanyihĩtio kinya 100. Aya nĩ andũ arĩa marĩkoragwo magĩthiĩ mathiko. Mathiko marĩthiagwo rĩu nĩ andũ 100, na kũragĩtuĩkaga kana gatagatĩ ka andũ 150, na arĩa marĩthiaga ũhiki-inĩ rĩu nao nĩ manyihĩtio mũno. Arĩa marĩthiaga ũhiki-inĩ no andũ 50. Ũguo nĩ kuga no bamĩrĩ cia hakuhĩ mũno iria ikoragwo igĩthiĩ ũhiki-inĩ. Na ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ ningĩ arĩa marĩthiaga mathiko-inĩ gũtirĩ maũndũ ta kũruga kana kũhe andũ irio, na arĩa marĩthiaga ũhiki-inĩ andũ arĩa marĩheagwo irio tu no andũ arĩa a bamĩrĩ ya hakuhĩ makĩria, no ti warũrũngana. Kuma hau tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya benji ya kaigana, nĩ benji ya 9. Rĩu rũhonge rwa ũtari gũkũ bũrũri-inĩ, tourism expected to lose 72 billion. Rũhonge rwa ũtari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũtanyĩtwo gũkorwo rũgĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 72 kumana na gĩthagathago gĩa COVID-19. Rũhonge rũrũ kũratuĩka kũrĩa kwa gũtanyĩtwo gũgĩkorwo gĩgĩte mbeca nĩ kũrĩa gũkoragwo nĩ mĩkawa mĩnene, kũrĩa gũkoragwo gũgĩcererwo nĩ atarii, na ndeto ĩyo ĩgagĩthiĩ na mbere kuga atĩ ona maũndũ megiĩ mĩkawa, mbeca iria ciumaga cionekanaga kuma gũtũgĩria atarii, kũmanyita ũgeni kũndũ mwanya mwanya, gũkonekana atĩ mbeca icio nĩ igũthiĩ na mbere na kũra tondũ ũtarii no ũthiĩte na mbere na gũcoka na thĩ kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 gĩokire, na makĩria mũrurumo ũyũ wa kerĩ wa COVID-19. Rĩu tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya benji ya kũrĩa gũkoragwo nĩ gũkoragwo maũndũ megiĩ mbica. Na ũmũthĩ arĩ mweri 27 mweri wa 11 mwaka wa 2020. Tũgacoka thutha mweri 27 mweri wa 11 mwaka wa 1972. Ũmũthĩ arĩ November 27 mwaka wa 2020. Tũgacoka thutha November 27 mwaka wa 1972. Tũrona ũrĩa warĩ minister mũnini wa maũndũ megiĩ ũtarii, mũndũ ũgwĩtwo ũtari na nyamũ cia gĩthaka Josiah Mwangi Kariuki, ũrĩa woĩkaine ta JM Kariuki, rĩu araneana ceki ya ciringi 1000 kũrĩ rũhonge rwa rwĩtagwo Rusinga Welfare Association, rũhonge rwa Rusinga, na aranengera chairman wa rũhonge rũu RP Onyango ũyũ ũrĩ gatagatĩ. Na kũragĩtuĩka mbeca icio chairman augire ciarĩ gũthiĩ gũthondeka Tom Mboya Health Center. 1000 yarĩ ĩthondeke Tom Mboya Health Center, 1000 yarĩ nyingĩ makĩria mwaka wa 1972. Yarĩ njamba yarĩ ya bata mũno JM Kariuki, ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ, ũrahurũka, arathiĩ na mbere kũhurũka thayũ njamba JM Kariuki. Kuma hau tũgagĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩu kinya kĩndũ gĩtagwo, tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya benji ya mũthia ya ngathĩti ĩno. Na benji ya mũthia ya ngathĩti ĩno ĩrakiuga atĩrĩrĩ, country is staring at teachers shortage as COVID takes roll toll. Ngathĩti ĩno ĩkauga atĩrĩ, o rĩrĩ thukuru cierekeire kũhingwo mweri-inĩ wa Januari, rĩu kwĩna gĩthagathago kĩnene tondũ arutani 17,000 matigakorwo marĩ macukuru-inĩ kana matikahingũra cukuru kumana aingĩ ao gũkorwo atĩ marĩ ũgwati-inĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 58, mĩaka ĩrĩa kũragĩtuĩka nĩ mĩaka ĩkoragwo ĩkĩonekana atĩ nĩ ya arutani kana andũ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka ĩyo marĩ na thĩna mũnene kana marĩ wagagu-inĩ mũnene wa kũhutio nĩ mũrimũ wa COVID-19, tondũ mĩĩrĩ yao ndĩrĩ na hinya kana immunity yao kũhũrana na kana thigari ciao cia kũhũrana na mĩrimũ ikoragwo irĩ thaiyu gũkĩra andũ arĩa marĩ mĩaka ya kuma 57 gũcoka na thĩ. Kũragĩtuĩka amwe a arutani arĩa ningĩ magũkorwo matagũcoka cukuru nĩ arĩa marĩ na under lying causes, nĩ arĩa marĩ na mathĩna mangĩ ma mĩĩrĩ na arĩa maronekana no makorwo makĩhutio raithi nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ndeto makĩria igagĩthiĩ na mbere kuga o rĩrĩ thukuru irathiĩ na mbere kũhingũrwo, rĩu ciaya gũkorwo irĩ na thĩna mũnene mũno wa kũrĩkia mũrimũ kana kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Hatirĩ ũndũ tanganja nĩ mũthia wa marĩa twang'etia gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV, na ndĩrenda ngorwo ngĩhutĩrĩria ngorwo ngĩhutĩrĩria ciĩgiĩ maũndũ marĩa mangĩgũcũngĩrĩria gũkorwo ũkĩnyitana na ithuĩ moja kwa moja kwa Moses Kanyira TV. Ũgũthiĩ harĩ YouTube yaku, no wathiĩ harĩ YouTube yaku ũhihinye ũsearch kanyamũ ga gũsearch wandĩke Moses Kanyira TV, na wona wandĩka Moses Kanyira TV ũgũkorwo rĩu ũrĩ ũmwe wa arĩa marĩhotaga kũnyitana na ithuĩ na njĩra ya magegania mũno. Wathiĩ gũkora page itũ ĩno nĩyo page ya Moses Kanyira TV, hihinya rĩtwa rĩrĩ subscribe nĩgetha wamũkagĩre maũndũ marĩa marĩ maroka ndagĩka kwa ndagĩka tũgĩgũthomera marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Na wagĩkinya hau, angĩkorwo nĩ wandĩka message nĩ ngorwo ngĩmĩthoma rĩrĩa tũrathiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria ngathĩti ĩno. Na nĩ ma message nĩ irĩkĩtie gũtũmwo. Lucy Mwangi, Lucy Mwangi ũrauga tuned in. Nĩ Susan Lucy Mwangi arauga tuned in. Yes, harĩ Lucy Mwangi na ningĩ harĩ Susan Mwangi ũrĩa ũragĩkiuga atĩ onake arĩ mũtambo-inĩ. Susan Mwangi, Lucy Mwangi tuned in, Susan Mwangi tuned in arauga arĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Maina Mĩrara, Maina Mĩrara arauga atĩ tuned, listening from office Halham hapa DOD, tunakupenda Moses. Moses Maina Mĩrara arathikĩrĩria arĩ wabici kũrĩa DOD. Asante sana, wasalimie sana, tunawapenda tena kwa sana. Lucy Mathenge, habari Moses, pamoja sana, aswanta. Esther Gĩcuhe arauga tuned in. Mũndũ ũngĩ nĩ ũretwo Esther Gĩcuhe arauga geithĩka Moses mwana wa Kanyira, ndageithĩka mũno Esther Gĩcuhe, na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. William Karoma, moja kwa moja kutoka kule kule ni Afghanistan, mũndũ ũgwĩtwo Pleasant sa geithĩka mũno Kenya ithe wakwa wa mbere ũyũ nĩ acokire no wanyenjaga tene mũndũ ũgwĩtwo William Karuma cio nĩyo kinya kona cia kĩongo gĩa kũrĩa kĩhana mũthuri wa bata mũno rĩu akoragwo arĩ kũrĩa ũgwĩtwo Afghanistan. Tunawapenda na uwasalimie huko sana. Charles Kihonge arauga I'm late today, lakini kuchelewa afadhali kuchelewa kuliko kutofika kabisa. Twacokia ngatho nĩ we wanyitana na ithuĩ gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV gũtara mburuguto kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ tũkwendete mũno no thiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. I love you and I miss you, check me when I'll check you again. Tunawapenda tena kwa zaidi, tondu mũtarĩ hamwe na ithuĩ no tũigue tũrĩ iki, no rĩrĩa mwĩho tũkamenya tuko pamoja sana. Gĩai na mũthenya mwega. I love you and I miss you, check me when I check you again. Tunawapenda tena kwa sana.